Njera-inĩ ya Voi, Ohwo no kũgooca maragoca makiugĩra ũhoro Gibran Nyange na Wilson Hamisi. Thutha wa kũrĩkia cioho njera-inĩ ĩno, mohirwo mĩaka 10 na 15 na marĩ gũkũ nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũbundi kĩrĩa maugĩte gĩkũmateithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao wona macoka matũra-inĩ marĩa maumĩte. Safari yangu ya hapa ndani nimepata changamoto nyingi na zimenifaidisha hizo changamoto zenyewe nikiwa na walimu wangu hao wamekaa na mimi chini wakanieleza hivi na hivi, na nikaingiana kwa masomo na mpaka dakika hii nikaingia painting, nikapiga hata ile industry, na sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata grade zote na hata hivi sasa niko nazo. Edwa Ohwo aya makimagira njera-inĩ na kũmainukia magicokia ngatho nĩ gĩthomo kĩrĩa anake aya mamũkĩrĩte marĩ njera marĩ na mwĩhoko mĩtũrĩre yao nĩ kũrũngara. Nimekuja kumchukua kijana wangu, amenipotea kwa miaka zote 13. Sasa nimeshamuona, nimeshukuru na nimempokea kwa roho safi. Hata hivi hata nyumbani wanangojewa kwa roho safi. Afitha mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno Ken Otieno akĩũria mũingĩ ndũgathutũkanagia andũ arĩa marekererio njera thutha wa kũrĩkia cioho ciao tondũ nĩ marĩhĩire mahĩtia marĩa manyitĩirwo. Na nawaomba sana wafadhili wa nje, tafadhali kwa roho wale ambaye roho inaingia kwao, hao wametoka kwa wakati ambaye inafaa na ni wakati ambao wamerekebika, tuwapatie moyo, tuwapatie kazi, ndio wajue wakikuja jela wanatoka na knowledge mzuri. Anake ane mahetwo iheo na mashini iria megũthiĩ na mbere na gũthondeka indo itiganĩte iria mangĩcoka kwendia na gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Panda mbele. Unaona mimi ndio nimefunga mlango. Nyinyi ni wakubwa zaidi sasa. Mungu awabariki.